Tata wanyu wa Ngogoyo haha nĩ acokereirie oro rĩngĩ, na ndĩmwĩraga muona tata wanyu mũkamenya maũndũ mothe marĩ sawa, kila kitu iko sawa, maũndũ mothe nĩ mamenyerere. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Itanamba gwĩka introduction rĩ, ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa sperms. Arũme, kuhĩrĩriai haha. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme arute sperms kana semen cihana maĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme arute sperms cihana maĩ? Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria, ũyũ nĩ wanyu tata wa Ngogoyo, kama kawaida, kama kawa, tata wanyu wa Ngogoyo. Ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Na kũrĩ ageni othe, ndĩmũnyite ũgeni, ĩtĩkĩrai gũtwarana na tata wa Ngogoyo, ĩtĩkĩrai tũnyitanĩre. Na ndĩmwĩraga maita maingĩ, ũteithio ũrĩa mũngĩhota kũhe tata wa Ngogoyo nĩ gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yake. Gũtirĩ ũteithio ũngĩ mũngĩhota kũhe tata wa Ngogoyo tiga ũteithio tu wa gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yake. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mara share, Ngai amũrathime mũno. Nĩ tondũ wa andũ arĩa maratiga comment, Ngai amũrathime mũno. Rĩu rĩ, karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtuĩke a gũtwarana. Wanaigua mũndũ akiuga, "Niĩ ndĩrathire na mũndũrũme, na mũndũrũme ũcio sperms ciake cirahanaga maĩ," kana ũkandĩkĩrwo nĩ mũndũrũme. Ta rĩu nĩ harĩ mũndũrũme ũranyandĩkĩire, aranjĩra, "Tata wakwa, ta njĩra nĩkĩ ndĩna, kaĩ ndĩna thĩna, tondũ niĩ sperms ciakwa hĩndĩ ciothe cikoragwo cihana maĩ." Nĩ harĩ thickness ya sperms iria mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta kĩndũ kĩmata kĩega, no nĩ harĩ arũme marutaga sperms cihana maĩ, atĩ nginya nĩ maĩ maranyũrũrũka. Ũguo nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ hihi nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme arute sperms cihana maĩ, sperms citarĩ healthy? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme arute sperms cihana ũguo? Nĩ ndĩramenya rĩngĩ wĩ hau wĩ mũndũrũme na wana experience ũndũ ta ũyũ, na ũkarigwo ũgwĩka atĩa, tondũ arũme aingĩ nĩ maiguaga thoni mũno gũthiĩ gũtarĩria ndagĩtarĩ ũrĩa araigua. Mũndũrũme hangĩkinya nĩ organs ciake kana yani parts ciake cia thiri, sehemu ciake cia thiri, mũndũrũme ndendaga gũ share maũndũ maingĩ na andũ. Na hau arũme nĩho mũgwagĩra kĩgeranio, tondũ ũngĩthiĩ nginya mũtĩ ũcio ũkuĩte wage gũkia rĩ, mũndũrũme nĩ aiguaga enyararĩte mũno na akaigua emenete mũno. Koguo wa experience kaũndũ in your private parts rĩ, nĩ wega gũ seek medical advice na nginya ũgathiĩ ũkoria. Na ngakena mũno nĩ tondũ arĩa manginyagĩra makĩnjũria ciũria citiganĩte na ngakĩmũcokeria. Koguo rĩ, ũngĩkona kaũndũ ta gaka rĩ, ũmenye wĩna gathĩna. Kũruta sperms citarĩ healthy, kũruta sperms cihana maĩ, ũcio ti ũndũ wa kawaida. Ũmenye wĩna gathĩna, wĩna, you have an underlying issue that has to be attended to. Karibuni sana. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga arũme marute sperms cihana maĩ kana cihana rũĩ rũratherera rĩ, nĩ kwaga zinc thĩinĩ wa mwĩrĩ wao. Arũme maita maingĩ nĩ mwagaga gwĩkĩrĩra mĩĩrĩ yanyu kana mũgetake tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo zinc, na zinc nĩ ĩteithagĩrĩria mũno nginya kũ boost hinya wa mũndũrũme. Na ndanarehe topic ĩyo haha na ndanamĩarĩrĩria na ngamwĩra irio iria mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩgetha mũhote kuongerera zinc. Ũngĩkorwo wĩna thĩna wa zinc, ũngĩkorwo wĩna deficiency ya zinc, nĩ ũkũruta maĩ kana nĩ ũkũruta semen cihana maĩ maĩ. Irio cikoragwo ciĩna zinc rĩ, nĩ ta irio cia mĩthemba ĩrĩkũ? Ndanamũtarĩria haha maita maingĩ na ndanamũruta irio iria mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa mwĩna thĩna nginya wa gwĩka atĩa, nginya wa erectile dysfunction. Nĩ kũrĩ irio iria mwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, na irio ici rĩ, nĩ cithiaga cigeka atĩa, cika boost na nginya cigeka atĩa, cigatũma nginya ona sperms ciaku cikorwo ciĩ cikorwo ciĩ healthy, ona cikiuma rĩ, cikorwo ciĩ kĩndũ kĩmata, kĩndũ kĩega. Irio rich in zinc nĩ irio ta mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mbegũ ya marenge. Mbegũ ya marenge ĩkoragwo ĩ rich in zinc. Nyamũ ĩyo ũngĩmĩrĩa nĩ ĩtũmaga sperms ciaku cimate. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũreka mwendwa waku rĩ, at least sperms icio cikauma ciĩ kĩ, cikauma cirĩ kĩndũ healthy. Mbegũ cia marenge nĩ ciaingĩhire, gũtirĩ kũndũ ũtangĩona mbegũ cia marenge. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa ũcangagĩria kũruta sperms cihana maĩ rĩ, nĩ kwaga zinc na kĩndũ, foods that are rich in zinc, ya mbere nĩ mbegũ ya marenge. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo avocado, ĩtagwo avocado kana avocado. Avocado nĩ itunda rĩega mũno na rĩkoragwo rĩ very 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 high in zinc. Avocado gũtirĩ kũndũ ũtangĩmĩona, maiyũrĩte kũndũ guothe. In fact ona Gĩkũyũ-inĩ metagwo maguna ngui, tondũ ona nĩ ngui cirĩaga magũaga mĩtĩ-inĩ makorĩra kuo. Rĩu nĩ itunda rĩega mũno rĩa gwĩka atĩa, rĩa kuongerera kĩndũ gĩgwĩtwo zinc, nĩgetha ũtige kũruta semen cihana maĩ maĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo soy beans. Soy beans nĩ njega mũno ya kuongerera kĩ, ya kuongerera zinc kũrĩ mũndũrũme. Nĩ kũrĩ indo ta waru, nĩ ciongagĩrĩra kĩ, nĩ ciongagĩrĩra zinc. Indo nĩ nyingĩ cingĩongerera zinc. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmaga mũndũrũme arute semen cihana maĩ maĩ rĩ, nĩ kwaga zinc thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Zinc yaku ĩngĩkorwo ĩrĩ thĩ, ũguo noguo ũgwĩka atĩa, ũguo noguo ũkũruta sperms cihana maĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo frequent ejaculation. Nĩ kũrĩ arũme ma ejaculate frequently, frequently, frequently. Wone mũndũrũme ona nĩ areka atumia 5 mũthenya, wone mũndũrũme nĩ areka atumia 3 mũthenya, kana ena mũndũ ũmwe no egũtinda harĩ we frequently, kana wone nĩ harĩ mũndũrũme wĩhingĩire nyũmba nĩ masturbation areka. Koguo hĩndĩ ciothe, na tondũ we nĩ mũndũ wĩroragĩra porn mũno rĩ, hĩndĩ ciothe aikaraga no gĩki agĩka atĩa, agĩthigitha mũtĩ wake nĩgetha eke atĩa, aite. Frequent ejaculation nĩ ĩkũcaga kĩndũ gĩtagwo atĩa, nĩ ĩkũcaga kĩndũ gĩgwĩtwo sperms ciaku ciume cihana maĩ, nĩ ĩtũmaga sperms ciaku ciume cihana maĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũtũmaga mũndũrũme arute sperms cihana maĩ nĩ dehydration. Dehydration thĩinĩ wa mwĩrĩ. Dehydration thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ kuga atĩa, you don't have enough fluid in your body. Ũngĩaga fluid ya kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, mwĩrĩ waku nĩ ũreactaga, ũkona hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũkoma na mwendwa waku rĩ, sperms ciaku rĩ, ciauma cihana maĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ dehydration kana kwaga fluid thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, nĩ affectaga sperm volume thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo ona wathiĩ kũ ejaculate rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũita rĩ, ũitaga sperms cihana maĩ, maĩ mangĩtherera, ũkona nĩ gũitĩka maraitĩka, handũ ha kamũgucũki karĩa kagucũkaga rĩ, ũkona nĩ kĩ, ũkona nĩ maĩ mangĩtherera. Handũ ha kũmata kũrĩa ũkoragwo kũmatĩrĩire ta yogurt rĩ, kana ta ũcũrũ rĩ, ũkona kana ta kĩmira rĩ, ũkona nĩ kĩ, ũkona nĩ kĩndũ kĩratherera. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa kwaga kwĩ dehydrate. Na nĩ wega mũno kũ hydrate mwĩrĩ waku. Dehydration is very very important. Ũgakorwo wĩna fluid, ũkanyua indo iria cingĩgũteithĩrĩria fluid thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda kwarĩrĩria rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo low sperm count? Nĩ kũrĩ andũ marĩ low sperm count, ũkona mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ na sperms cia kũigana. Na kwaga sperms cia kũigana rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũreka mũndũ waku, na tondũ ndũrĩ na sperms cia kũigana rĩ, ũrutaga kĩndũ kĩhana maĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ndũrĩ na sperms cia kũigana atĩ no wĩke atĩa, atĩ no release kĩndũ kĩega. Ũkona mũndũ kanyamũ karĩa a release rĩ, a release kĩndũ ũtara understand kana nĩ maĩ, a release kĩndũ ũtara understand kana nĩ sperms. Nĩ tondũ wa kĩ? Mwĩrĩ wake rĩ, wĩna low sperm count. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Mĩkiha yaku ĩngĩkorwo nĩ mĩnene in the scrotum, ũngĩkorwo mĩkiha nĩ mĩnene, veins yaku nĩ veins ciaku nĩ nene, nĩ cicũngagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũita, ũgaita sperms cihana maĩ. Ũngĩkorwo mĩkiha yaku nĩ mĩaramu, nĩ mĩnene, yani nĩ icũngagĩrĩria ũgaita sperms cihuana maĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩkorwo you are have infection in your reproductive organs, ũngĩkorwo wĩna infections, infections nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, no ũkorwo wĩna mũrimũ wa STI, no ũkorwo wĩna mĩrimũ ĩngĩ. Ũngĩkorwo wĩna infections thĩinĩ wa reproduction organs ciaku, icio nĩ icangagĩra mũno mũndũrũme athiĩ gũita, ũgathiĩ ũgaita kĩndũ kĩhana maĩ. Na nĩ njiguaga ona nĩ kũrĩ amwe maitaga rĩera, marutaga rĩera, itoĩ nĩ rĩera rĩa mũthemba ũrĩkũ, nĩ tũkaga na tũmenye nĩ rĩera rĩrĩkũ acio marutaga. Koguo ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ũragũthumbũra, ũngĩkorwo wĩna mũrimũ in your reproductive organs, ũmenye sperms ciaku no mũhaka cikorwo cirĩ affected, ũmenye nĩ cikũ affect no kũruta sperms cihuana maĩ. Arĩa mũranjũragia ciũria ici rĩ, ngwĩciria haha harĩ o kaũndũ mũgũthoma tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manjũrĩtie, makanjĩra niĩ aunty rĩ, niĩ ndutaga sperms cihana maĩ, nĩkĩ gĩtũmaga? Niĩ ciakwa ndionaga tarĩ cia kawaida. Koguo ngwĩciria nĩ harĩ o kaũndũ ũgũthoma na nĩ harĩ kaũndũ ũkũnyita. Atĩ ũngĩkorwo wĩna thĩna wa your reproductive organs rĩ, icio nĩ icangagĩra mũno, thĩna ũcio nĩ ũcũngagĩrĩria mũno ũkaruta sperms cihuana maĩ. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo hormonal imbalance. Hormonal imbalance ĩkoragwo harĩ mũndũ wothe to atumia. Mũndũrũme ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo hormonal imbalance, ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria kana nĩ ĩcũngagĩrĩria mũno sperms ciaku cigakorwo cihana maĩ, cigatweka, gũtwekũka. Nĩ ũiguaga nĩ harĩ kĩndũ kĩmataga ũkaigua nĩ tũtwekũre tondũ nĩ kĩmata mũno, no rĩu ici ciaku rĩ citingĩtwekũrwo tondũ already nĩ kĩ? Already nĩ ndweku cihuana maĩ. Koguo rĩ, hormonal imbalance rĩ nĩ ĩkũcaga sperms cia mũndũrũme cigakorwo cihana atĩa? Cigakorwo ciĩ ndweku, cigakorwo cihuana maĩ. Hormonal imbalance nĩ ũndũ ũngĩ ũmwe ũcangagĩra mũndũrũme akaruta sperms cihuana maĩ. Ũndũ ũngĩ ngwarĩrĩria haha nĩ kĩndũ gĩtagwo pre-ejaculation. Pre-ejaculation nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wĩingagĩra, kũingĩra tu oro ũguo nĩ ekire atĩa? Nĩ aitire, koguo aita prematurely. It is premature ejaculation. Premature ejaculation nĩ ĩkũcaga kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa? Nĩ ĩkũcaga mũndũrũme gũita sperms cihuana maĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ waita prematurely. Ndũnakinya harĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkinya nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha wĩite. Koguo we wona oro ũguo wathiĩ wĩkĩte atĩa? Wathiĩ wĩitĩte, waita prematurely. We ndũnakena, mwendwa waku ndanakena, no weka atĩa? Waita oro ũguo. Koguo kĩndũ kĩrĩa ũkũruta ũkũruta kĩ? Ũkũruta maĩ. Ndũkũruta sperms cia kawaida, no ũkũruta kĩndũ kĩhana maĩ. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngũrĩkĩrĩria naguo nĩ kĩndũ gĩtagwo smoking and alcohol. Smoking na alcohol rĩ, nĩ icangagĩra mũno mũndũrũme kũruta sperms cihuana maĩ. Smoking na kũnyua gacohi, tũcohi tũtũ andũ manyuaga tũingĩ nĩ tũtũmaga mũndũrũme athiĩ gwĩkana hĩndĩ ya ndamũrano araruta sperms cihuana maĩ. Koguo we ũranjũrĩtie kĩũria gĩkĩ kana arũme arĩa angĩ me haha rĩ, wanakorwo nĩ ũra experience ũndũ ta ũyũ, ũthiaga wathiĩ gwĩka mwendwa waku ũkaruta sperms cihuana maĩ. O mwathiĩ gwĩkana ũkaruta sperms cihuana maĩ, atĩ ona mwendwa waku agĩũkĩra rĩ, nĩ ũrona nĩ maĩ mareka atĩ, nĩ ũrona matata ma maĩ magĩitĩka, which is not normal. Ũngĩona ũkĩhĩtũkĩra ũndũ ta ũyũ rĩ, maũndũ maya mothe ndatarĩria, tarĩria wone kana nĩ harĩ handũ ũragwa ĩ, either ũkorwo ndũrĩ na zinc, you have deficiency in zinc, either ũkorwo nĩ ũnyuaga njohi mũno na nĩ ũsmokaga mũno, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, either ũkorwo ndũ-hydrate-aga mwĩrĩ waku, ndũrĩ na fluids cia kũigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, either ũkorwo wĩna infection in your reproductive organs. Maũndũ maya mothe ndarĩrĩria, ta thiĩ ũikare thĩ wĩthuthurie ũmenye kana nĩ harĩ kaũndũ ta gaka ũngĩkorwo hihi wĩnako karĩa kangĩcũngĩrĩria ũrute sperms cihana maĩ. Ngũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndamenya harĩ o kaũndũ wathoma wĩ mũndũrũme, harĩ o kaũndũ ndathoma wathoma wĩ mwanake, tondũ maũndũ maya mekwĩra no mũhaka twĩke atĩa na no mũhaka tũhote kũmarĩrĩria. Niĩ njugaga niĩ gũtirĩ mũndũ itekwenda gũteithia, boy child ngũmũteithia ũrĩa ngũhota, atumia ngũmũteithia ũrĩa ngũhota, o ũrĩa Ngai ekũhotithia nĩguo tũgwĩka atĩa, nĩguo tũgũtwarana na inyuĩ. Mũtikĩreke nginyie hau mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ wanyu tata wa Ngogoyo, na ndĩmwĩraga mũtikae gũthenga, ũkai tũnyitane tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe, bamĩrĩ ya tata wa Ngogoyo tũmĩkũrie. Ngwĩciria harĩ o kaũndũ wanyita, tata wa Ngogoyo nĩ amwendete mũno, nĩ amũhoyagĩra mũno, na ndĩramũ wish maũndũ mega, Ngai amũrathime na amuonekanĩre. Na mũtikariganĩrwo atĩ support ĩrĩa nene mũngĩhota kũhe tata wa Ngogoyo rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel yake. Na wona mweka ũguo rĩ, tata wa Ngogoyo rĩ, nĩ egũkena mũno. Mũtikĩgĩe na mũthenya wĩna umithio. Shalom, shalom, shalom.